Ino nĩ mĩhari mĩnene ya Kenya arĩa mekũyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia na mũtaratara wa Huduma Namba icigo-inĩ itiganĩte gũkũ Nairobi marĩ ithenya-inĩ rĩa gũthara mahinda marĩa matigarĩte na mbere ya wĩyandĩkithia ũyũ ũhingĩtwo mũthia wa kiumia gĩkĩ. Nĩ thutha wa Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i kuga ihinda rĩa wĩyandĩkithia rĩtikuongererwo thikũ iria ciaheanĩtwo ciarĩka, na arĩa marĩbataraga kwĩyandĩkithia thutha ũcio marĩthiaga kwa anini a cibũ arĩa marĩtwarithagia mĩhang'o ĩno na mbere. Every time if we lose a day or we extend by a day, it means we are going to spend a little more money to do the exercise, but our plan is that this closes by Saturday 18th of May. Na thutha wa Matiang'i kwanĩrĩra kuongererwo kwa mathaa ma wĩyandĩkithia ũyũ kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ, Akenya nĩ makaĩte amu icigo iria tũcereire maabithaa arĩa maratabania mĩhang'o ĩno makinyire macereirwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gwĩkururia kwa wĩyandĩkithia makĩria kũrĩ arĩa marĩ na ngenge iria no nginya cikare igĩtumberagio. Ndaikara haha kĩndũ 3 hours, mathaa matatũ. Na rĩu mathaa mau matatũ even although nĩ ndaikara mũno no ningĩ ndarĩkĩrwo ana njue Huduma Namba nĩ njega, na nĩkĩo decidire gũka kuoya. Njũkire ithaa rĩa 6 ndakora matihingũrĩte, na tondũ nyuma na tũmawĩra ngũrutaga ndakĩamba gũcoka nyũmba ndacoka haha thaa 2 rĩu ndĩkĩo ndĩ raini-inĩ na no njetereirwo ngarute mawĩra mangĩ. Imwe ya mĩhĩnga ĩrĩa Kenya maratũngana nayo hĩndĩ ya wĩyandĩkithia ũyũ nĩ wagi wa maratathi ma gũciarwo gwa ciana iria ihĩtũkĩtie mĩaka 6 kũrĩ aciari arĩa marĩ na matanya ma kwandĩkithia ciana ciao. Mtoto wangu amekuwa mdogo, so singetoka anytime. Sasa ndio nimeona ni sawa nitoke tu, bado muda uko karibu kuisha. Ni uroneka ni ũndũ wĩ serious na hatirĩ bata wa gũpuuza kaba kuoya. Nĩ ũndũ mwega he thirikari marekire ũndũ wa bata. Gũkinyanĩria mũthenya wa ira, Akenya matanyihĩire milioni 30 nĩ mareyandĩkithĩtie kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ thirikari. Muoroto arĩ kwandĩkithia andũ milioni 40 gwĩgakinyanĩria mũthia wa kiumia gĩkĩ. Na kuona Mũkenya ateng'eraga ndagĩka ya mũico, rĩu laini cia Nairobi nĩ inehete makĩria kuona o mũndũ arateng'era nĩgetha thare ndagĩka ĩno ya mũico. Ngĩribotera Kameme TV mwena wa Buruburu kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gacũmwa.